Mbere ya ngwatanĩro ya NASA kũninwo, atongoria amwe nĩ mageragia gũikia mĩario ya kũũria atongoria aya metĩkĩre kũiguana nĩguo ngwatanĩro ĩno ĩkahũthĩrwo kũng'ethanĩra na mũnini wa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Ũrũmwe wao nĩguo mũrurumo ũngĩ mũnene ũrĩa wetĩkĩtio ũngĩhota gũthingithia na kũgayũkania arũmĩrĩri a Ruto, no kumana na kwaga kũiguanĩra kwa nũ gatagatĩ-inĩ kao karirũkia bendera, rĩu ngwatanĩro ĩroneka ta ĩgũkorwo na nditi gũkinyanĩra. Hakuna mmoja wetu peke yake anaweza kuwa rais wa Kenya. Mkikosa kushikana, Kalonzo will not run alone. Kwanza Mungu ako pamoja nasi. Alright? Tuko na huyu ndugu Raila ambaye tunajuana sana. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana, tutakubaliana tu, tutakubaliana tu, tutasimama pamoja. Mĩario ya atongoria aya ya kuga kũrĩ na ũhotekeku wa kũrutithania wĩra ona matiganĩte na NASA ĩhũrĩtwo njeki-inĩ mũcemanio ũrĩa ũrarĩ mwena wa gĩcũa-inĩ ũrĩa wĩrĩkanĩte ũrarĩ wa kũgeria gũcokanĩrĩria atongoria aya, President Uhuru Kenyatta arĩ ndaraca ya mwatũka ũrĩa ũrĩ gatagatĩ kao. We invite ODM and its leadership, if they are willing to join us, they join us as one among equals. Hatuna chuki na yeyote yule. Wanamsumbua rais badala ya rais kufanyia kazi wa Kenya. Sasa rais amekuwa ati anashughulikia watu watano hapo kujaribu kuwapanga na tamaa yao. Andũ a Kenya nĩ moĩ ũrĩa marenda gũthurana na matigwathĩrwo ũrĩa magũikia kura ciao. Matũrĩte manyitanĩte, makĩhotwo 2013, makĩnyitana, makĩhotwo 2017, wona manyitana 2022 no wĩra wa tũhũ. Atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto nĩ matetetie mũcemanio ũyũ ũrĩa marauga wahota gũtũma president agaconorithio nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra ũteti wa mwaka ũkĩte o rĩrĩ we areharĩrĩria kũhurũka wĩra. Arĩkie wĩra ũrĩa twamũheire, ainũke kahora, no ndagatũbangĩre nũ tũgũthura na ndagatũtindĩkĩrĩrie kĩa hinya. Ahe andũ a Kenya gĩtĩo ũrĩa Mwai wa Kibaki aheire andũ a Kenya gĩtĩo. Mĩcemanio-inĩ ya Ruto na mbatũni yake makoretwo makiuga o nĩ meharĩrĩirie kũng'ethanĩra na mũndũ o wothe, o rĩrĩ ang'ethanĩri ake a hakuhĩ makoretwo na ihinda iritũ gũtuithania nũ ũkarũgama gĩturwa kĩrĩkũ. Niko kwa uwanjani natafuta kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya. We are not going to beat about the bush. We are not going to second guess. We are going straight to form the next government. Yes, now you have no choice. You have no option. You cannot get it through fluke anymore or sloganeering. TBIM will not help you. You have to come to the people of Kenya with an agenda. Magerie na marĩkie narua, mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gĩthurano, marute mũndũ ũmwe ũrĩa ũkũhũrana na kambĩ itũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi wa ANC na Gideon Moi wa KANU othe nĩ maranyotera gĩturwa gĩa president makĩenda kũrũnda mũnini wa president William Ruto. Kĩrĩa gĩtoĩkaine nĩ kana nĩ mekũiguithanĩria kũnyita ũmwe wao mbaru kana megũtuĩkania werũ wa mũndũ kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.